Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gatha cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa gatatũ harĩa ngũrehagĩra mũini na mũini wakwa nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio. Nĩtũkũmenyana nake, tũmũmenye makĩria, tũmenye kũrĩa oimĩte, tũkĩigue karũgano gake, nĩ tondũ ngwĩraga gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na karũgano, na nĩ atĩ kĩambĩrĩria gĩaku no gĩkorwo gĩ kĩnini, no maandĩko makoiga atĩ mũthia-inĩ we nĩ gũthegea ũgathegea. Na nĩkĩo ngwĩraga atĩ ũgetĩkĩra gũthikĩrĩria ng'ano cia ageni arĩa ngũrehagĩra, nĩ tondũ waya gũthikĩrĩria rũgano rwa mũini ũmwe ũkaigua atĩ nĩma onawe ũrarĩ na karũgano gathiĩte kũhanana na ta kau, na rĩu nĩ wagĩa na kĩhonia. Nĩ tondũ ngwĩraga rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Rĩakwa niĩ ndirĩ ndĩracenjia, njĩtagwo Makũmbĩ Pilot, tabarĩra nayo nĩ ya gũkenga nake mũgeni wakwa etagwo Martin Maitima. Nĩ tũkũmenya atĩrĩrĩ, hihi Martin oimĩte kũ, na tũmenye atĩrĩrĩ, hihi nĩ araria rũthiomi rũrũ tũraria. Ndũreke ndĩmũnyite ũgeni gũkũ gwa Gikuyu TV atũgeithie, wona atũgeithia rĩ nĩ egũcoka agĩtũhe rũgano rwake. Martin wageithĩka? Ndageithĩka mũno. Karibu sana gwa Gikuyu TV. Thengiũ mũno Makũmbĩ Pilot. Nĩ ũndũ wa kũnikaribisha gũkũ Gikuyu TV. Ndĩ TV nyendete mũno tondũ ndĩroragĩra na nĩ tũkenagia mũno na ngacokia ngatho. Thengiũ. Nĩ ndakena mũno nawe nĩ tondũ wa gũtũcerera, na nĩ ndũ wa kĩũria mwĩroreri angĩkorwo akĩyũria rĩ, hihi Maitima aimĩte kũ, na hihi kĩa mbere nĩ ecokeria tondũ nĩ aigua nĩ ũraria Gĩkũyũ no nĩ kwenda wambe ũmũgeithie. Geithia mwĩroreri wa Gikuyu TV, wamũgeithia rĩ nĩ ngũcoka ngũrie ciũria cigana ũna. Ndakũgeithia mwĩroreri wa Gikuyu TV. Ũyũ mũraria nake etagwo Martin Mũriũki Maitima, o ta ũguo mwarĩkia kũigua. Nĩ mũndũ wendete kũina mũno, na tondũ ndambĩrĩirie ũini wakwa ndĩ o standard 4. Ndĩrĩa twathiaga na mami kwaya, mami ndamumaga thutha tũgathiĩ tũkaina, na au nĩo ũini wakwa wambĩrĩirie. Au nĩo ndambĩrĩirie ũini wĩ kĩrathi gĩa kana. Ndĩ kĩrathi gĩa kana. Tareke tũcoke thutha twanakinya hau mũndũ ũgwĩtwo Martin, tũigue atĩrĩrĩ, Martin ũciarĩirwo kũ? Niĩ gũciarwo njiarĩirwo itũũra rĩa kaũntĩ ya Mĩrũ, no gũikara njikaraga gũkũ Nairobi. Ũikaraga Nairobi? Nairobi. Ũciarĩirwo Mĩrũ, handũ hetagwo atĩa? Andũ etagwo Kamũkara Village, Thura location. Ũgĩciarĩrwo Mĩrũ na nĩ ũkũrĩire Mĩrũ, ũtanoka gũkũ Nairobi rĩ, nĩ wambire kũrererwo Mĩrũ kana ũthomeire Mĩrũ? Ndereirwo Mĩrũ na njiarĩirwo Mĩrũ na ngarererwo Mĩrũ. Na Mĩrũ njiguaga nĩ kũrĩ irio mũno andũ matingĩhũta. Nĩma kũu ndũngĩhũta, kũu irio nĩ mĩthemba mĩingĩ, njahĩ, njũgũ karanga, njũgũ, marigũ, mĩanga, icio ciothe cikoragwo kũu. Na tareke njũrie atĩrĩrĩ, nĩgetha gũthiĩ kĩrathi gĩa kana ũkorwo nĩ ũrarũmĩrĩra your mom, ũgathiĩ nake kanitha-inĩ ũkaingĩra kwaya-inĩ nawe ũkambĩrĩria kũina rĩ, nĩkĩ hihi gĩakũgucĩrĩirie? Tondũ maũndũ marĩa ciana ciĩkaga rĩ, mwana ekaga kaũndũ tondũ nĩ arakonete handũ kana he mũndũ ũramũgucĩrĩirie. Karĩ kĩ gĩakũgucĩrĩirie ũigue nĩ ũkwenda kũingĩra ũini-inĩ? Ũini mami, reke njuge mami nĩwe wagucĩrĩirie ũini-inĩ, tondũ rĩrĩa ndonaga mami akĩina ngeyũria angĩkorwo mami nĩ araina niĩ na niĩ ndĩ mwana mũnini njagĩrĩire njĩke atĩa? Njagĩrĩire buate nyayo cia mami. Nĩguo koguo tũngĩarĩria aciari arĩa maratwĩrorera rĩ, nĩ tũbatiĩ kũmera mekage maũndũ mega, tondũ mwana aroraga mũciari ũrĩa areka agakobia. Nĩguo koguo aciari mekage maũndũ mega nĩgetha ciana nacio igakinya ikinya rĩu rĩa aciari. Nĩguo. Na tareke njũrie atĩrĩrĩ, nĩ warũmĩrĩra your mom, nĩ mwaingĩra nĩrathiĩ kwaya na ũgathiĩ ũgakena mũno, hihi we nawe rĩ ũini waku wambĩrĩria gũka atĩa, kana nĩ rĩrĩa akinyire ũkĩigua atĩ onawe no ũhote kũina rwĩmbo ũrĩ o kamwana kanini? Ũini wakwa wambĩrĩirie rĩrĩa twathiaga kwaya kũu ngeyũria mwarimũ ũrĩa ũratũthomithia kaĩ ena talanta ĩrĩkũ ĩrĩa inani itangĩkorwo nayo. No hau nyĩmbo nĩ ciambĩrĩirie ndĩ form 2. Rwĩmbo rwa mbere ndathondekire rwĩmbo rwa
ruinagwo Kenya ng'ima rwa tunaomba amani, tunaomba amani, tunaomba amani Baba, tunaomba amani kwa jina la Yesu, tunaomba kwa jina la Yesu, tunaomba amani. Rwimbo rũu nĩ rwainirwo na ndĩra rũrainwo ngĩiguaga ngĩkenera kaũndũ kau tondũ ngĩũria rĩu angĩkorwo nĩ rũinĩka ingĩhota kwĩra andũ atĩa isipokuwa gũka na gũthondeka nyĩmbo nĩ nyĩmbo nyingĩ thondekete na gathomithia kwaya-inĩ tondũ ngorwo ndĩ music director. Niĩ ndamaka hĩndĩ ĩrĩa ndaigua waina rwĩmbo rũu tondũ nĩ ndĩrũĩ mũno rwĩmbo rũu na nĩguo o ũguo waiga nĩ rũinagwo bũrũri mũgima tunaomba amani na ndiroĩ nũ ũtungĩte rwĩmbo rũu koguo nĩwe watungire wĩ form 2 ndĩ form 2 na rwĩmbo rũu rũgĩtĩkĩrĩka na rũgĩũka bũrũri-inĩ na makĩria hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mambura manja mũhũri kana thigũkũ nene bũrũri-inĩ nĩ tũkoraga rwĩmbo rũu nĩ rũrahũrwo mũno radio-inĩ na TV-inĩ we ũkĩrũtunga hĩndĩ ĩyo warĩ o kũrĩa Meru ndarĩ o kũrĩa Meru cukuru ĩtagwo St Joseph's High School St Joseph na gwathire atĩa rũkĩmenyeka tondũ no ũtunge rwĩmbo no ũkorwo kwĩ thukuru gũtirĩ mũndũ ũngĩkuonia gacĩra nĩgetha rwĩmbo rũu rũthiĩ rũmenyeke na kũu nja ndatunga rwĩmbo rũu kwaya ya kũu ndambĩrĩirie na YCS ya gwĩkũra twakoragwo YCS gĩthomithia rwĩmbo rũu twathiĩ tondũ twacemanagia na kwaya na YCS ya arĩa angĩ kĩrĩa secondary ici ingĩ twathiĩ twaringithia rwĩmbo ũkona andũ nĩ makenerera rwĩmbo rũu magakenera makaina makenete ngĩũka ngĩthomithia kanitha-inĩ kũrĩa twathiaga ngiuma hau ngĩthiĩ ngĩthomithia kĩrĩa kũu kanitha gwa gwitũ gĩcagi rĩu ngwĩciria arĩa rwĩmbo rũu rwamenyekeire nĩ YCS-inĩ mamenya rwĩmbo rũu nĩ mathire gũthomithia rwĩmbo gwĩciria makanitha-inĩ mao na rwĩmbo ũgĩkora nĩ rũmenyekire bũrũri wothe na hena rwĩmbo nĩgetha tũikĩrie hena rwĩmbo rwĩtagwo Ninapoimba no nyende tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ rwĩmbo rũu no tũhutĩrie nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ break na rwĩmbo rũu rwĩmbo Ninapoimba ndeũririe nĩ atĩ ingĩkĩra Ngai isipokuwa kũmũinĩra nĩguo niĩ ngomaga ndahota gũkoma ũtukũ rwĩmbo rũgoka ngokĩra gũthondeka rwĩmbo rĩu rwĩmbo thauti nĩ yokire na ngĩũkĩra na ngĩthondeka rwĩmbo na nĩyo rwĩmbo Ninapoimba rwokire ndenda nĩgetha tũthiĩ break ũtũhutĩrie hanini rwĩmbo rũu rwĩtagwo Ninapoimba rwĩmbo Ninapoimba mimi ninapoimba naimba kwa furaha nimuimbie Bwana Bwana Mungu wangu mimi ninapoimba naimba kwa furaha nimuimbie Bwana Bwana Mungu wangu tumwimbie Mungu nyimbo za furaha kwa sauti zetu ametupatia bure tumwimbie Mungu nyimbo za furaha kwa sauti zetu ametupatia bure mimi ninapoimba naimba kwa furaha nimuimbie Bwana Bwana Mungu. Gikuyu TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ mwanya mwĩroreri twendete wa Gikuyu TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ tuthiĩte na mbere wega na tabarĩra ya gũkenga na nĩrakĩona ũrĩa tũratwarithio wega nĩ mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Martin nĩ kuma o kũrĩa kaunti ya Meru no rĩu aikaraga gũkũ Nairobi na no akĩigua harĩa ambĩrĩirie na rwĩmbo rwake rũrĩa atungire form 2 rũkĩmenyeka bũrũri-inĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna mambura ma thigũkũ iria nene bũrũri-inĩ nĩ tũrũiguaga rwĩmbo rũrũ rũkĩinwo marendio-inĩ na TV-inĩ no tũtiramenyete rwĩmbo rũu rumĩte ha no mũthenya wa ũmũthĩ wĩna mũnyaka mũno nĩ gũkorwo ũkĩonana ĩmwe kwa ĩmwe na mũndũ ũrĩa watungire rwĩmbo rũu na tondũ haha no tũgũthiĩ na mbere na kũigua rũgano rwake rwĩgiĩ wĩini wake Martin no twende kũmenya atĩrĩrĩ rwĩmbo rwaku rwa mbere rĩu gũthiĩ studio ũkarekondi rwĩmbo ũkarũrekereria ta album nĩ mwaka ũrĩkũ o ta ũrĩa ũyũ nĩ gũkorwo na challenges cia kũina
ndathire studio ya mbere guthondeka rwimbo volume 1 ira ndathondekire tiyo eno ndiu ndiraina volume 1 ndiu niwe gukorwo volume 2 tondu ndathie kura studio ndathire ngithondeka na andu aria studio ni maregire kurekereria nyimbo ciakwa ugikorwo na challenges hapa na pale na ngira Ngai ndukareke Ngai uini wakwa uthie thi niguo Ngai yaheire thauti ici na ngithondeka ino riu volume 1 niyo yari korwo volume 2 haya no athondeka volume 1 waikane mwaka-ini uriku ucio mwaka-ini wa 2017 yes na challenges ici imwe no twende kugayana na mwirorerire niki hihi giatumire ati rwimbo rwa mbere rukorwo tirwo na warekereria ruria ruma rwa keri ni rwarekereria rwi rumwe kari ki giatumire kuria rwimbo rwa kururegwo na kuria studio ndathie nie tondu ni nyendete gwika ati guteithiriria mundu urenda kwihoya ni nyenda gwika ati guteithiriria mundu ndathie kura studio ndakorire mwanake mwene studio na ngithie ngimuriha mbeca tugithondeka rwimbo twikarangite akinjira system ni cia collapse riu anga nyimbo ni ciora riu njuke ningi thondeke nyimbo ringi nyine ringi ngithie ningi kura ndainagira tikuo ndainire agithie akinengera studio akineana studio ingi ngithie ngigeria guthondekera kuu na kuo riu wathie gukerwo mwene ndari kuo uguo challenges cigituika nyingi muno ndaina gukerwo ina wega ideali ni ndakora kimjoy ni ndaina rwimbo ru wega riu challenges igikorwo cie nyingi muno no ni ndiracokeria Ngai ngatho tondu ni ahotanire na agiguteithia riu ukiruta rwimbo rwa mbere ruria wari urute volume 2 ukiruta rwimbo volume 1 rwitagwo atia rwimbo ru volume 2 yo riu iyo ru warutire rwa mbere rwi volume 1 rwi volume 1 ni ruo riu ninapoimba ni ruo ninapoimba na ni mwaka-ini wa 2017 kuma waruta rwimbo ru nginya thaa ici 2019 ungiuga ni atia wini uguthomithitie kana ni maundu mariku uhigitio ni wini kana ni maundu mariku ucemanitie namo wini-ini okay gigutinia kidogo au 2017 niguo ndarutire iyo ya volume 1 iyo yari korwo volume 1 riu volume 2 niyo eno ndirarutire 2019 very new song 2019 daisi October August niguo ndarekereirie rwimbo rwa ninapoimba August niguo warekereirie na no nyende kumenya ni tondu maundu mothe maria twikaga ri wikaga maundu mau nigetha makurehere umithio hihi wini ri o miaka iyo minini winite ri ungiuga ni umithio ri kuwonete wini-ini umithio ura nyonete wini-ini ni gukorwo ingithie ara kanitha-ini kuinithia tondu ndienda ni kwirire ndi music director kanitha-ini ingithie ara kuinithia andu ni moragia hangikorwo muthuri uyu ni araina uguo na ithuĩ mbeu njithi tukwaga kuinira Ngai niki ukona andu ni marenda kurumirira kunumirira na kwenda kumenya ni atia njikaga nigetha hote kuina na njirere yagiriire koguo ndirona andu ingi ni marageria gwika ndirageria gucenjia muturire wa andu magetikira gwitikira Ngai tondu kia mbere fiu turenda andu macenjie na metikire Ngai koguo ukona ni ukenaga riu we wona ni uraguciriria andu maoke kwi Ngai kuhitukira kuina gwaku na kwa mundu hihi urenda kuina na ni ang'ang'anite muno ana corona challenge te wari nayo na hindira akorirwo ni challenge iyo ri no guikikirie moko na akiuga ndikaina ringi kuina ni stress mundu tocio ngimwira atia mundu tocio ingimwira ndakakue ngoro tondu korwo ni ndakuire ngoro riu ndingihotete gukorwo ndi haha na ngigeria gutara andu mundu ndagakue ngoro mundu ni agerie ta ni njui bwana Makumbi ni njui ona ni wendete guteithiriria andu muno tondu ni twanacemania wititwo show-ini iria
mundu ena launching ugathie ni witikagira mundu ni agerie gwethana no angijetha kana ethe muini ure mundu ta Makumbi no amuteithiririe riu mundu takana akue ngoro no tondu uini kwira kuina ni kuhoya keri niguo thengi muno mundu gutwo Martin hena rwimbo ndenda twikirie naruo rwitagwo Sambaza Amani no tutaririe hanini Sambaza Amani ni ndumiriri kuyo wendaga ikinyire andu ndumiriri ena ndendaga ikinyire andu guku bururi uyu witu wa Kenya ni nyonaga andu matiraiguana na ni undu wa gusambaza amani nikyo ndathondekire rwimbo ruru nigetha andu tusambaze amani bururi wothe uri andu ara matarenda kuiguana nigetha mamenye ati ni twagirie tukorwo tukisambaza amani tukorwo twina amani thiini wa witu wa Kenya. Aha, na tondu ndenda tuthie break ngwenda utuhutirie rwimbo ruru rwitagwo Sambaza Amani. Sambaza amani, sambaza amani, sambaza amani, amani yake Bwana. Sambaza amani, sambaza amani, sambaza amani, amani yake Bwana. Naomba tupendane sisi wa Kenya. Sambaza amani, amani yake Bwana. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Iroreri ni twoka riu ikereka-ini ria mwico nigetha ngorwo ngiohora mundu gwitwo Martin nigetha gicoke mihango-ini yake no itana muohora ni kwenda kumuhe kanya gaka nigetha akorwo akiaria nawe mwiroreri wa Gikuyu TV na we shambiki wake na we waigua kuria ambiriirie wa mwenda muno makiria ni kwenda gukorwo ngimuhe ndagika imwe nigetha akorwo akiaraniria nawe mundu gwitwo Martin wina nyimbo njega na cia kirathimo na nyimbo cingeinika bururi mugima ona ringi nja ya bururi na nyimbo ciaku ciina ndumiriri njega muno na ni njui kwi mundu waigua rwimbo ruria wambiririe naruo makaoria miaka iyo yothe na ndie ndamenya rwimbo ruru kuria rumite mundu ucio akena muno na tondu wina mashambiki maingi ri ni kwenda ukorwo kimariria kwa ndagika imwe taraniria na mashambiki maku ungienda hi kumera atia mashabiki yakwa no ndimerire mathie na mbere guthikiriria nyimbo ciakwa na kugeria kukiria aria marenda kuoeka na no ndimere ndina show nene muthenya mweri 3 kuria Ruiru wakinya Ruiru opposite area a GSU ro kuingira Ruiru Kimbo opposite kuingira Ruiru Kimbo kanitha-ini witagwo Mary Immaculate Catholic Church hau nio ngakorwo na kurigoria CD ino yakwa muthenya ucio wa Sunday no njuria mashambiki makwa othe magoka tukungwira muthenya ucio waiga umite haha umire haria Kimbo Kimbo haria ni haria Nips he bara ya batite ithiaga tundu ya rugongo kana ni waigwa mwena wa Nips uikire na mwena uyu ungi ukire bara hane ta wacoka bara ya guka tauni riu wethe kanitha wa riu waigira hau ena bara ithiete kuu gwitagwo kundu gwitagwo Matangi bara ya Matangi ni ndimiui riu ni egukora kanitha wa Mary Immaculate Catholic Church irio hau ono rio hau stage ni ukuriria matatu kwina matatu cia uigua cikiuga Catholic waigira matatu icio igukũigwo hau kanitha-ini ni thaa cigana thaa inyanya thengio muno mundu ugwitwo Martin na ni tondu wa mundu hihi ungiuka hau na akorwo ni mugeni muno hau ri na akorwo ndaramenya kanitha ucio wi ha no tuteithie hihi na namba ya thimu namba yakwa ya thimu ni 0722 436 503 0722 436
503. Thengi muno mundu gwitwo Martin, nie ndakena muno ni tondu wa gutucerera guku gwa Gikuyu TV, na hena rwimbo ugutuhingira na rwitagwo Hili ni Neno, na ngikwendithirie uhotani muthenya ucio wa Sunday, na tondu Ngai niwe witanagira andu, Ngai yake atuika mugeni wa gitio, ona atuika mugeni wa gitio no ekurehe andu hakuhi nawe na maundu maku ni makagirira. Ni ngurikiriria tabarira nigetha nawe utuhingire na rwimbo rwitagwo Hili ni Neno. Ni Neno. No tutanakinya hau tukigeithia andu eri. Mundu wa mbere ikigeithia ni mutumia wakwa Ana Wairimu Muciri, kuria mucie na my sister tuinaga nake muno Purity Karimi na Mbese Kinya. Thengio muno mundu gwitwo Martin, na Ngai agikurathime. Mwiroreri ni twakena ni tondu woguo wetikira gutwirorera thiini wa tabarira yo muthe ya gukenga riu turenda kweherera mundu gwitwo DJ Afro nigetha akorwo akiingira mitambo-ini, na ngehoka ati muthenya wa Sunday we wi hakuhi na haria Ruiru kana haria Matangi no uthie kuria kanitha-ini wa Mary Immaculate Catholic, ni tondu nikuo mundu ugwitwo Martin agakorwo akiruguriria rwimbo rwake, na no igwa ni ina nyimbo ni araina nyimbo njega na gacoka agakorwo ni mwarimu wa music. No ko wi hau na ni wendaga kuigananio migambo yaku, no wendaga guteithio uri ungeina kieria ungeinira, no wega ugagithie hau ucemanie na mundu ugwitwo Martin nigetha agikorwo agigutariria ciugo igiri ithatu ciegie wini na uria ungitheremia wini waku. Nie ngeto Makombe Pilot riu ndenda kumira tugacoka ucemania nawe guku ringi muthenya wa Sunday cihanda thaa 3 nginya thaa 5 thiini wa tabarira ingi ya gukenga Sunday edition. Na Hadin Hassan Park Mukenya na Ibrahim Mushiri gakwendithiria ugie na miaraho miega tuhingirwo ni mundu ugwitwo Martin na rwimbo Hili ni Neno. Ni ruo ratuhingira na ruo Hili ni neno, hili ni neno la Bwana, hili ni neno, hili ni neno la Bwana, hili ni neno, hili ni neno la Bwana, hili ni neno, hili ni neno la Bwana lenye uzima, ni neno letu wa Kristu. Hili ni neno, hili ni neno la Bwana, hili ni neno, hili ni neno la Bwana, hili ni neno, hili ni neno la Bwana. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu.